Mwaka-inĩ wa 1967 tarĩki 2 mweri wa Dithemba nĩguo Joseph Kang'ethe Ng'ang'a na Winnie Kang'ethe mahikanirie na makĩanjĩrĩria mũtũrĩre wao ta mũthuri na mũtumia. Nĩ mĩaka 50 kuma maiga mĩhĩtwa kanitha-inĩ ya gũtũrania na o rĩngĩ thengia ya ũkũrũ wao maracokera mĩhĩtwa o ĩyo ya gũtũrania na wendo kanitha-inĩ wa Katoliki wa St Michael maili 6. Iwe ishara ya mapendo yangu. Iwe ishara ya mapendo yangu. Kũringana na Ng'ang'a, bamĩrĩ nĩ gũkiranĩrĩria na kwaranĩria gwĩ thĩna kana gĩkeno. Augĩte mũtũrĩre wao ndũkoretwo ũrĩ mũikũrũko mũtheri, no nĩ ũndũ wa gũtĩana nĩ mahotete kũhũrana na moritũ marĩa matũnganĩte namo mĩaka ĩyo 50. Bata wa gũcerekea igongona ta rĩrĩ nĩ kuonia young fathers kana andũ arĩa mahikanĩtie thutha mamenye nĩ wega mũno gũkorwo maikarĩte me hamwe ũhiki-inĩ wao, makorwo makĩvumiliana na nĩgetha Ngai nake amateithie makinye mĩaka ta ĩyo tũkinyĩtie. Kĩhiko ti ũrĩrĩ wa mahũa marĩa macanũkĩte mũno, red roses, no kĩhiko nĩ gũkiranĩrĩria na gwĩtiganĩrĩra na kũheana gĩtĩo, na nĩgetha kĩhiko kĩrũgame, and especially andũ aya anini no mũhaka mamenye ũhoro ũcio wa gũkiranĩrĩria, tondũ gũtarĩ na gũkiranĩrĩria andũ matingĩikara. Erĩ aya kũrĩ ũguo nĩ morĩtie mbeũ njĩthĩ na makĩria arĩa marambĩrĩria mĩciĩ kwĩhoka Ngai oro hamwe na gũtĩĩa kĩhiko. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandurwa.